Praise God Church. Nĩ ihinda rĩega Ngai atũhe na nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yake tũmũgoce na tũmũtĩire. Halo. Na tũmũtĩire tũmũgoce Mwathani agocwo. Tũrũgamĩte o ũguo tũkũhingũra mabuku maitũ. Rwĩmbo namba 2 iria njerũ. Rwĩmbo namba 2 iria njerũ. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ na ndarĩ njega rĩa mbere kĩhoro gũtherũ aikaraga ahotiragie kũhoya ũkaiũka tũmũgane na ithuĩ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ ake naguo mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana tũkĩhena andũ akwa othe na ithuĩ tũkahorera tũgane ũkaiũka ithuĩ tũmũgane na ithuĩ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ ake nakuo kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Shaitani ũrĩa wagũtũtwaraga wega ũrĩa wagũtuonania nake gũtuĩke ũkaitũĩ tũmũgane na ithuĩ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ ake ĩgũthara thĩinĩ wa Jesũ yatwarire mũrigo wakwa wathĩrĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene gũtuĩke ũkaitũĩ tũmũgane na ithuĩ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ ake. Tũigue ciugo cia gũtũtongoria. Hĩndĩ ĩyo akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, ti itherũ magetha nĩ maingĩ no aruti wĩra nĩ anyinyi. Ngai tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na inene nĩ tuoka rĩngĩ rũcinĩ rwega Mwathani tũgĩgũtĩĩa tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi. Nĩ tuonete ũtugi waku riri waku na wĩhokeku waku mũtũũrĩre-inĩ witũ Jehova Ngai. Na nĩkĩo ũtwarahũrire rũcinĩ rwega Mwathani tuoka nyũmba ĩno yaku gũgũtĩĩa na gũgũcokeria ngatho. Twagĩtia tha ciaku Mwathani tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ Mwathani. Ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Jehova Ngai meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ Jehova Ngai. Na getha tũpapasi o gũkũigua Mwathani. Ambanĩrĩria na ithuĩ Jehova Ngai gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro kĩna riri waku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na inene twahoya na twetĩkia. Praise and worship. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Good morning church. Yes, nĩ mũthenya ũngĩ Ngai atũhe yet another Sunday. Sunday tũtiarĩ haha na tũkĩmũgoca mũno. Atũiga nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ tũke tũmũgoce. Hallelujah. Na he ũndũ tũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgoca Ngai on your behalf. Koguo nĩwe ũgoce Ngai totakaina rĩngĩ. Hallelujah. Amen. Ngai tũũrĩre Ngai ũhĩ.
tondu niwe Ngai witu. Hallelujah. Nekodogoria Mwathani negena muno aria hothe ndithiaga ni Jesu rindogoragia ni wandogoririe ni undongoretie moko
wekaga maundu motugi, wekaga maundu matheru, we mwathani ukagegania ona ukamakania Ngai. Uguo niguo turauga ruciini rwa mothe ati we wekaga maundu manene motugi matheru, ukagegania ona ukamakania ruciini rwa mothe. We worship you, O God. Tũngĩkũiganania na kĩwe Ngai witũ mũnene, tondũ marĩa Ngai ũtwĩkagĩra nĩ maũndũ manene, maũndũ motugi Ngai matheru, ũkagegania ona ũkamakania ruciini rwa mothe. We worship you this morning Ngai, nĩguo twĩtĩte ruciini rwa mothe tũgũtungatĩra tũkũrutĩra wĩra waku. Hallelujah, we worship you Lord. Hallelujah, we worship you Lord. We are conquerors in the mighty name of Jesus. And we clear this morning, oh God, because He who is in us is greater than those who is against us, oh God. We worship you, oh God, and we honor you because you're mighty, you're everlasting. We are conquerors in the mighty name of Jesus. Shadrach na Meshach na Abednego wenye aliwafaitia katika tanuli za moto, ndiye tumekuja kumuomba asubuhi ya leo. Kwa kuwa yeye ni Mungu
mwaminifu. Yeye ni Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe. Nitogotore roshine rwa mothe. Hallelujah. Nitogotore Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Were wakwa ndotweka murigo wako giria ndegere rugendo nikuwamba muteine medunana nengo na moyo were wakwa ndotweka murigo wako giria Nitukwenda kuoya kamweke gaka tugucokerie ngatho tugutie na tukunenehie tondu gutiri Ngai munene tawe. Na riria wari guku thi ni woririo ni arutwo aku ati tuhundirie Ngai witu kuhoya ukimera uri muriugaga ithe witu ri iguru ritwa riaku riamurwo ni tondu Ngai witu tungiamura ritwa riaku naguo thamaki waku tucerere ni tugucenjia. Itikira Ngai witu gutuonekera o mundu hamwe na mahoya maria mahoywo. Ngai witu itikira guthikiriria mutumia ucio, itikira Ngai witu guthikiriria muthuri ucio, Ngai witu mwanake na muiritu mamenyithania ngoro ciao na mabataro mao tondu wi Ngai mwega. Ngai witu muthamaki, Ngai witu ni turagutia. Ngai witu muthamaki Jesu, ngiamba guka wira-ini waku ni ngwenda njambe ngumenye naguo wira-ini waku ni ngagia na hinya. Ngai witu ni turoka kuingirio wira muthamaki, reke twambe tukumenye tugithie kurutira andu aria angi wira. Ngai tuko ni tukui wega kugiko kuri umwe witu tamenyanite nawe. Ngoroho ni aracaya, maithori Ngai witu ni araturirira tondu tutingihota kuruta wira tutari hamwe nawe. Ngai witu itikira gutuonekera ni tondu wi Ngai mwega. Ngai witu ni tuhariirie Ngai witu guturathima. Amwe Ngai witu turi arwaru na angi Ngai witu ni marabatara guoko gwaku. Cerera miturire itu tuhonie Baba, na tuoka Ngai witu kigongona giaku atuririku turihonagira. Ngai witu ari arwaru na aria Ngai witu muthamaki mathiriirio mirimu tuoka kumirugamia thiini wa ritwa ria Jesu, nigetha mirimu ya kansa, mirimu ya sukari na mirimu ya pressure na ya kung'urika na kuhiukirwo ciage kwi muhonoki, nigetha tuhote gugutungatira tondu we wi Ngai munene. Ngai witu wi Ngai mwega. Tuika wa kuririkana mĩciĩ ĩrĩa tumĩte, ĩrĩa Ngai witu turona kwĩna njũragano nyingĩ thĩinĩ wa ng'enda cia TV citũ. Ngai witu cerera mĩciĩ, cerera Ngai witu kĩgongona gĩkĩ ũtũmomorere. We mũcukani turenda gũkwĩra we gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhe muoyo arĩa moragĩtwo. Nĩ tũkwenda kwĩrira mũno mũthamaki, tũkĩgitĩra atumia na thakame yaitirwo mũtharaba-inĩ, nigetha rĩrĩa me nyũmba makagĩaga na thayũ, na matua kumaga Ngai tu magatwarana nawe tondu wi Ngai mwega. Twahoerwo na arũme arĩa marahũrwo na magakinya mũico mũthamaki. Cera mĩciĩ Ngai witũ, tũhonerie mĩciĩ. Ciana citũ, cianake na cia airĩtu nĩ ciũrĩire ndawa-inĩ cia kũrebia. Ona angĩ Ngai witũ matiremenya, angĩ Ngai witũ mathiĩte Ngai witũ kũndũ maraheo mbeca na makerwo Ngai witũ aya tũkona maũndũ mamwe mena thoni, atĩ ciana citũ ikĩrwo irie kĩoro nĩgetha ineo 200,000. Oi mwana wa Ngai tũtingĩhota gũconoka mũthenya wa ũmũthĩ,
nĩ tũkwenda kuga Ngai witũ tũcerere ũka mũthamaki ũcerere bũrũri witũ nĩgetha Ngai witũ tũhonerie ironda we mũcukani na mawĩra maku mothe tuoka gũkwĩra nĩ twaregana na mahinya maku mothe nĩgetha ciana citũ cia airĩtu na cianake ihote Ngai witũ kũgĩa na thayũ nĩ tũkũhoera bũrũri ũyũ witũ nĩgetha ũtũhe ikonomi njega nĩgetha mũndũ wothe Ngai witũ wĩna biacara na mawĩra marĩa maigĩtwo tũtige kũhinga mawĩra maitũ mũthamaki ũi mwana wa Ngai tũririkane mũthamaki tũrathiĩ Ngai witũ Nairobi tũgakora andũ no kũhinga marahinga mawĩra ũi mwana wa Ngai tũcerere ũi Ngai witũ ũko tũcerere mũthamaki na weka ũguo nĩ tũgũkena ũi mwana wa Ngai mahinda-inĩ maya baba nĩ tũkũhoya Ngai witũ nĩ tondũ wa kanitha wothe ũkũinamĩrĩire tũkĩhoera atungatĩri aitũ na tũkĩhoera Ngai tũrĩa marutaga wĩra mũnene magĩtwĩciria nĩgetha tũhote gũkinyanĩria wega waku no tugi ĩtĩkĩra kũmahitha wega-inĩ no tugi wa kiugo gĩaku mũthamaki na nĩgetha wega no tugi waku Ngai witũ ũigane bũrũri witũ rĩu ithe witũ twakĩhoera Ngai witũ mũthamaki ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtũririkana tondũ we wĩ Ngai mwega ithe witũ nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa kanitha waku Ngai witũ ũyũ Ngai witũ ũratũheire wa parish ya Mũkũyũ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ tũrabatara gũgũciarĩra maciaro ũka mwana wa Ngai ũtũcerere nĩgetha Ngai witũ kũrĩa tũtindaga na kũrĩa tumaga tũhote kwĩrĩra andũ njĩra yaku mũthamaki na nĩgetha Ngai witũ tũhote gũkinyia andũ aku thĩinĩ wa ũthamaki waku Ngai ithe witũ nĩ kũrĩ mokaga makũnyoteire mũno na angĩ Ngai witũ mũthamaki makainũka mang'arĩte nĩ tondũ wa kwaga kũneana mĩtũrĩre yao kwĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ twahoya ngoro citũ Ngai witũ irakwĩrekereria kũrĩ we nĩgetha Ngai witũ tũigume tugĩte nĩ tũcemanĩtie na hinya waku Ngai na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ watũtũmĩra mũtungatĩri kana watũtũmĩra mũhunjia mũthamaki ngoro citũ igatuĩka cia gwakĩka na tũkona Ngai witũ mũthamaki maciaro maku mũthamaki ũi Ngai witũ tuĩka wa kũhonokania kanitha waku Ngai na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩagwo nĩgetha Ngai witũ arĩa matũrĩithagia mũno ta Elders atĩ onao Ngai witũ nĩ ũkũnyitĩrĩra ngoro ciao na bamĩrĩ ciao na nĩgetha Ngai witũ magũtĩage na ithuĩ Ngai witũ twamona tũkona maguta maku Ngai ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtũhe wendo na ngwatanĩro njega hamwe na arĩa matũrĩithagia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na nĩ tondũ we nowe Ngai na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũgĩtũhete ndungata itũ mũtungatĩri mĩguĩ mũthamaki ithe witũ twamũkaba na hinya wa thakame yaitirwo mũtharaba-inĩ bara ciothe Ngai witũ ingĩikio nĩ mũcukani tondũ nĩwe ũrũaga twamũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩgetha kiugo kĩrĩa rĩaragia Ngai witũ gĩgakinya matũ-inĩ maitũ na meciria maitũ na nĩgetha tũkerutĩra Ngai witũ gũthiĩ Ngai witũ kũrĩa ũkũmũtwĩra ithe witũ mũrathimage no mwĩkage wega na rĩu tondũ Ngai witũ we nowe Ngai na rĩu Ngai witũ nowe ũgũtũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ twerekereria moko-inĩ maku tũkĩharĩrĩria ngoro citũ nĩgetha Ngai witũ tũcerere tũthiĩ tũkiuga nĩ tũcemanĩtie na hinya waku ithe witũ tũrathime no twĩke wega na twahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo mũthamaki witũ ithe witũ ũrĩ igũrũ ũrĩa wendete we o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ indo cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twahagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Lenina endelea inazidi
he timu yo ruhi wega timu yo ni young parent mugimarora na mokaga guku rucini tene muno nigetha meke practice na nigetha ithomo cikiambiriria gia githugu gia gikuyu mahote ku praise Ngai na njira yagire mwathani aheo goci Ngai amwike wega praise team na mutikanerire gutungata Ngai mwathani agocwo tuguthie na mbere na kugocithia Ngai na njira ya kuhoera ciana na turugame tuge witikio na tugitongorio ni Elder Nugi Elder kaimbire mwathani agocwo mwathani agocwo kanitha riu watoto tafadhalini tukuje na ona cigiukaga ritwa ndicenjetie ndukugiciria senior no gakiri utungata mwena ungi and haya tuharakishe na sasa Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Nĩ thengio mũno tũmahũrĩre rũhĩ. Rĩu mwanake ũcio wa Jesu akũwakilishĩte kwaya ĩno yothe ya Mwathani. So our choir members tuangalie hile pande na Mungu awatende mema na wafanye mazuri sababu ya kuja kwa nyumba ya Bwana. Si ndio? Reke tũmahũrĩre rũhĩ. Na rĩu aya mangathĩirie haha rĩu kwaya ĩno rĩ. Rĩu tũgũgĩcoka tũrũgame kanitha nĩguo tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. And who can lead us in Kikuyu? Kikuyu. Haya, next time. Na haha rũthiomi rwitũ rĩ ĩtumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe. Amen. Haya, leo sasa tuna privilege ya kuwa na mchungaji wetu, tumekumiss kwa muda, kwa hiyo leo bewe na wajede mutungatiri wetekere. God is good and all the time. Yes, praise the Lord. Yes, it is true. Rodashege, I'm back from Lutha luria turaerana na wadimi luria Mwathani aheo goci. Reke itwitikie tuhoe na ciana citu thutha wa kumbura uguo twitikitie twi hamwe na ciana ici. Ritwa-ini ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, ni tukwenda kwambararia ciana ici uturathimite nacio mĩciĩ-inĩ gwitũ, ukahe aciari amwe meguku na amwe tutire nao, ukamarathima na kiheo na ngerenwa ihana ta mwana. Twakugoca na twakurehera ugoci kuma urikeru wa ngoro citu, tukihoera ciana ici Mwathani ati unyinyi-ini wao marotwika gikeno gia aciari ao. Unyinyi-ini uyu Ngai uroteithia ciana ici gugutungatira. Nitũĩ nĩ wetanaga ona nĩ wetire ndungata yaku Jeremia ona atombĩkĩte nda ya nyina, na nĩ ũndũ ũcio mwĩto wa gũgũtungatĩra warĩ ho ona ũtamũmbĩte.
niwetire ndungata yaku Samueli unyinyi-inĩ wake. We pray that the calling to serve you onayo no ikinyire ciana citũ igũtungatagĩre cirĩ ũnyinyi-inĩ ũyũ. Twahoera ciana ici thĩinĩ wa mĩaka ĩno menayo ũromairigĩra, nĩgetha ũru wothe wa shaitani ũngĩambarario werekeirio kũrĩ ciana ici, we Ngai we mwene ciana ũkaũkũmaga na ũkaũtharia na ũkaũkararagia, na ciana ici ũgacihonokia, ũgatũma citũre ciĩna thayũ wa mĩĩrĩ itarĩ na mĩrimũ, ikũre ciĩna thayũ wa meciria, ona ikũre ciĩna wĩtĩkio mũrũmu thĩinĩ wa ngoro ciao. We cover them, O Lord, with the blood of Jesus. Na nĩ twahoera ciana ici ũciakĩre mũthingi ũrĩa ũtũmaga mwana ehande na age kwenyenywo nĩ maũndũ marĩa aragerera. We pray that you may cover them, O God. We pray that you may save them, O Lord, from the disasters, from the calamities. Ona mahingũra TV na thimũ mona maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ wa thĩ, because of the foundation that has been laid in them, makahota gwĩtiria these pressures, O Lord. We pray for the parents, ati ũtugi waku nĩ ũkũiyũrĩrĩra aciari othe no mahe ũũgĩ mũiganu wa kũhandwo ciana ihinda rĩrĩ twĩna rĩo rĩa ũgwati. We pray for the children handlers, the brigade officers, the church school teachers, any other person who is in the children ministry, O Lord. Twamahoero nao Ngai mateithie kũgĩa na ũũgĩ na knowledge na skills, Mwathani, nĩgetha kũgerera kũrĩo Mwathani mbeũ ĩno ĩ thĩinĩ wa ciana ndĩkananinwo nĩ ũcio mũũru, na ndĩkanathario kana ĩtharũke kana yũme nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ciana ici iragerera, nĩ tondũ kũgerera kũrĩ arimũ acio, God, you are going to use them as your voice, you are going to use them as your hands to mold the character and even the destiny of these children, O Lord. Twakihoera ciana icio cirathime, nĩ twaciarĩria kĩrathimo gĩaku. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. You are blessed, watoto. God bless you. Tuende kwa madarasa yetu. Good. God bless you. Mwathani aheo goci. Tũgũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai na njĩra ya ũini, na ihinda rĩrĩ tũkũhe Monica Wanjiru. Monica Wanjiru. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndina wĩira wa Jesũ atĩ nĩ ahonokagia na gatũria. Kũrĩ arĩa matanjũĩ njĩtagwo Monica Wanjiru, na Mwathani nĩ ahonetie. The last time I was here, ndĩrenda kuga atĩ ũũ nĩguo Ngai ekaga. Bwana asifiwe. Andũ arĩa mehokagĩra Mwathani maũndũ mao, onake nĩ atuĩkaga mwĩhokeku. Bwana asifiwe. Koguo ndĩrenda ku encourage mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩkorwo nĩ ũragerera nguraro, Mwathani nĩ ũtũmaga ũgĩe na nguraro na agacoka agoka akamĩoha wega, ũkahana ta ũtagurarĩtio. Bwana asifiwe. Koguo ngwenda kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre Ngai nĩ ekaga na ihinda rĩake rĩakinya, atũma maũndũ mothe makagĩrĩra. Bwana asifiwe. Mũrathimwo mũno, nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ arĩa matũnyitĩrĩire na mahoya, arĩa mokire gũtũrora, ona arĩa matũcontributeire. Bwana asifiwe. Ngai nĩ ekĩte na twĩna ihinda rĩa gũcokia ngatho. Nĩ ngwĩta arata akwa nĩgetha tuine rwĩmbo rũmwe. Praise the Lord. Mutirona Ngai nĩ ekaga magegania. Koguo nĩguo tũrenda kuga. We have been praying for this girl, and God has shown himself strong on her behalf. Praise be to his holy name. Koguo nĩ tũkũgatha Ngai na rwĩmbo rũrĩa rũinĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Philip Kimani. Rugĩte niĩ nĩ ngũkũnengera igongona rĩa ngoro yakwa. Hallelujah. Nĩ ngũkũinĩra rwĩmbo baba abao kejigwe rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehere amũkĩra igongona
nake amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Wona tĩtĩro gĩhakwo na indo cia gũthira, andũ gĩhenio nĩ mũndũ ũrĩa ũũmbĩte. Nĩyo thiku wa ngoro ikaregwo nĩwe, wĩrirĩria gũgatũrania nawe. We mwega na mũthingu ndakwĩinamĩrĩra, nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria waku. Ona wĩrutĩri waku nĩguo ngahonoka, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ona wĩrutĩri waku nĩguo ngahonoka, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Wow. Mwathani aheo goci. Mwathani agocwo. The power of testimony. Ũira wambataragia wĩtĩkio, no gekĩra hinya kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko kũrĩ andũ arĩa mehokete Ngai. Mwathani aheo goci. Ngai athi na mbere na gwĩka wega Monica, athi na mbere na gũkũhe hinya ũgĩtungata mũciĩ waku. Mwathani agocwo. Akũhe favor wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga. Ngai arathimwo. Ona ũgĩe na hinya wa gũtungata Ngai, nĩ tondũ so far God did it. Mwathani aheo goci. Nĩtũrakũhoyagĩra na mahoya maitũ nĩ macokie. Ngai arathime ciugo ciake theru agĩtungata Monica. Mwathani aheo goci. Tũkumĩra haha mbere family ya Shalom district members. Tũke haha nĩgetha tũgoce Ngai na rwĩmbo number 34. Shalom. Ukai tũgoce Ngai. Uka kwĩ Jesu. Uka kwĩ Jesu. 34. 34 nĩ twekĩrwo uka kwĩ Jesu. Kĩmũkĩ. 34 iria njĩra. Ũka kwĩ Jesu ndũkarege, ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesu mwene, nake kuga njoo. Tũgakena mũno mũno ma, twagĩrio gũcoka kwagana, tũtũre nake mũhonokia, tene ona tene.
Mwathani agocwo. Hurira Ngai ruhi wega. Tondu wa kuhe wana kwaya aitu migambo miega nao magitikira guka kumugocithagia nayo kigongona-ini giake. Mwathani aheo goci. Na ni maetagia andu majoine maigaga matihurite koguo ko nduri praise team no join kwaya. Mwathani aheo goci. Ihinda riri tuguthie na mbere na kuigua manirira maria me mbere itu na kunyitwo geni na Elder Wadimi. Mwathani Jesu arogocwo. Kejoe kamweka gaka kumunyita ugeni muthenya wa mbere wa December mwaka wa 2024 thiini wa ibada ya muthenya wa umuthi. Nie nawe tukire niguo tugie na ngataniro na Mwathani na niguo ona tucemanie nake thiini wa gikaro giki giake. Ritwa riakwa ni Kariuki wa Wadimi. Jesu ni Mwathani na muhonokia wakwa. Ndiraruta wira uyu on behalf ya session clerk witu. Session clerk tutire nake gikaro giki muthenya wa umuthi. Tondu ni athiite uhoro wigie wira wake na ni atumire ngeithi ciake nimwe ciamukira. O hamwe noguo nake Elder Wanjohi na Elder Timothy tutire nao maria motungata mangi. Na riu ni ngwenda kuoya kamweka gaka kumunyita ugeni otoguo ndauga muthenya wa umuthi noguo nario twina leaders commissioning induction service na twarikia manirira mani tukuingira horo-ini ucio tutongoretio ni our parish minister. And thank you the choir for capturing the theme of the moment in that song. Let us appreciate the choir for that. Otoguo mutungatiri witu atwirire ni arikitie rutha riu twinake thiini wa gikaro giki. Welcome you back parish minister. Tulikumiss tondu arari rutha ihinda ria mweri umwe. Arari parish ingi tongoragio ni Mama Tabi. Mama Tabi is here. Let us appreciate the spouse to our minister and thank you for being here today. Nitukwenda kunyita ageni aria matucereire rita ria kuria mbere guthoma hamwe na ithue thiini wa gikaro giki. Nitugukuria haria uri urugame na niguo tukwamukire na tukunyitie ugeni. Kama tuko na wageni, ni mara yako ya kwanza kushiriki katika kanisa hili, tunakuuliza kwa heshima uweze kusimama. Wako wengi sana. Thank you. About otanamba guthie adocio no aige no neige biyo ne gakundi kanene. If you allow us to allow you to wave to the congregation like this. Yes, na gatagate-ini kau hari andu marehete member from Bethlehem district niguo acio marugamete he marehete member wa kuma Bethlehem district. Kunaye pale na wengine pale nyuma tunawatambua na no tugucokia ngatho na niturikia na ihinda ria uhoro ucio. Mchungaji atatuongoza. Angikorwo wi hau na ni tuite itwe ria guthoma hamwe na ithue, nitugukuria wiuke vestry thutha wa githomo. Vestry ihaha thutha murango imwe na uyu, na niguo tugie na ihinda ria kumenyana makiria ona tugiki kunyitaga ugeni wega. Ageni acio othe marugama nitukumuria munyitane na ithue gikombe gia cai haha nja ni tukunywanira cai hamwe. Umuthi turatongorio ni district ya Shalom district kuma githomo kia mbere nginyagia riu. Reke tuma appreciate ni marutete wira mwega. Shalom district, thank you, God bless you. Na Shalom district no kuo kwina district tigare kwina mutungatiri wikaraga kuu witagwo Reverend Seth
anokuo kwina theological student thugo district ya Shara mwendo akiona kirio ndathime anokuo gwi thigari from the next week areme wira ni church school department nio mewira tondu kwina kiumia gia church school na nimekuritie nimekwenda kugweta kaundu kwa na njira nguhi muno mugerie gwika summary pio church school mwari uri uraria handu ha church school. I think the secretary kana ni uraria secretary o muthuri. Okay, bwana Boniface ataongea kwa niaba ya church school niguo twire mibango ire menayo. Mwathani agoshwo ringi nindaetwo Boniface Mwaura ni ngumuhe brief hanini uhoro wa church school week. Church school week itu irajia rucio nginya kiumia. Theme itu iretwo a fruitful servant. Ndirahuthira githungu tondu maritwa mau kumacokia na gikuyu rimwe ni marituhaga hanini na iroka igatariria ikauga atiriri, I will always bear fruit as a faithful servant. I will always bear fruit as a faithful. Iyo ndio twitaga sit up. Tumitaga atia? Sit up ni kumanisha atiriri, ona ikorwo ndero ndeka igiri ndenda mwambe muigire church school, muigire kirathi ndagika imwe. Sit up twiraga ciana cirugame, cikamiuga cigacoka cigaikara thi. Ni sawa? So sit up ituri ya thimi iteretwo atiriri, I will always bear fruit as a faithful. Twi hamwe? Na itagwo sit up niguo. Ndikire mwalimu, muthikire ciana. Aya, sit up. Reke njokere ringi. Sit up. Thank you class, you can have your seats. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ nĩ tũrenda ciana ciũke kwanjia rũciũ tondũ nĩ tũrĩkoragwo na lessons ciao, twĩna mathaa merĩ, nĩ tũrĩkoragwo o mũthenya wĩna lesson yaguo for about 40 minutes. Twarĩkia kũmathomithia for about 40 minutes nĩ tũrĩkaga tũgeka rehearsal nĩ ũndũ wa Sunday twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo presentations, twĩna singing game, twĩna memory verse, twĩna theme song, twĩna presentation ya arimũ, koguo twĩna maũndũ maingĩ mũno tũmũharĩrĩirie. Na nĩ ũndũ woguo nĩ tũkwenda support yanyu, na support yanyu ĩrĩa tũrenda nĩ kũ-release ciana kwanjia rũciũ. Marĩũkaga kwanjia thaa 8 nginya thaa 10. Mwĩtĩkĩre kũ-release ciana nĩguo ciũke ci-participate, that is 1. 2, ciana iria tũkũhe wĩra tondũ nĩ tũmaheaga wĩra rĩ, inyuĩ ta aciari rĩ, mwĩtĩkĩre cirute wĩra ũcio. Ndirauga ũguo tondũ hena ciana twanahe wĩra, rĩngĩ mũciari agetigĩra kana akagĩa na ka-issue, aka-withdraw mwana ndagĩka ya mũico. Twĩ hamwe? Koguo twauga mwana waku nĩ agĩka kĩndũ fulani, of course ciana iria cireka maũndũ very key nĩ tũgũkorwo twarĩtie, nĩ tũkwaria na mũciari, nĩ tũkũ-engage mũciari. Koguo twakũ-engage we ta mũciari rĩ, ĩtĩkĩra mwana waku ageka ũndũ ũcio. Nĩma? Na nĩ mũkũrathimwo. Thank you. To appreciate Teacher Boniface rĩngĩ hamwe na arimũ othe a church school nĩ marutaga wĩra mwega na wĩra mũnene. Mwathani aromahe hinya magĩka ũguo. Kuma kwĩ brigade nĩ tũramenyithio kwĩna training ya basic 1 training. Neno nĩ andũ arĩa othe makwenda mareharĩria gũtuĩka officers ya brigade. Igakorwo kuo Saturday mweri 7 kumagia thaa 2 nginya thaa 10. Na andũ acio othe arĩa makwenda kwĩna arĩa metagwo warrant officers na mũndũ wothe ũigua ina mwĩto wa kũruta wĩra wa brigade, ĩno nĩ opportunity yaku ya gũtrainwo wĩra-inĩ wa brigade as a brigade officer, na tũkũringĩrĩria andũ merutĩre nĩ ũndũ wa ũguo. O hamwe na ũguo kwĩna assessment ya badge ya ciana cia brigade rũciũ kuma thaa 2:30. Assessment nĩ kũgerio makorwo makĩgerio makĩharĩria ũhoro wa commissioning. Ciana icio othe ũguo kuma thaa 2:30 rũciũ nĩ igakorwo gũkũ ikĩruta wĩra ũcio kana hamwe na officers a brigade nĩ ũndũ wa badge assessment.
teen service otoria mwene twambirie githomo gia teens na githomo gikira ko ni ciana iria cina miaka 13 nginya 19 hau ni turakorwo tukianirira 11. We want to correct that it is 13 to 19 years na githomo kiu ni kirathii na mbere riu kuria youth hall na youth. I know all the teens eketuka encourage magakorwo ku na ni mara thii magikenagirira horo ucio na tugacokia ngatho ona ni support iria muramahe. Undu uria ungi no kuga ciana ciathii ta service iyo ona youth service mugetikira aciari o toria muturite umekite maundu mothe ona offering mugakima supportaga tondu now being a service, that service will have programs on itself na no wega guikiriria budget iyo niguo ciana icio ikagia no tungata mwega. Right of passage ni rari kuo ida hitukite na uhoro ucio rarikirire wega muthenya wa ira na kurai na graduation ya anake aria maragire uhoro wa right of passage na ni turari na graduation ira hamwe na iritu aria marari counseling na nitukumenyithio turamenyithio ati ciana 34 anake 34 ni marathire through program iyo wega na marakiharirikira na tukagoca mwathani ni undu wa uhoro ucio. Ona hamwe no turamenyithio hinda-ini riu ni kurari na imwana 21 maria maretikirire mwathani ta muhonokia wao during that program. And sometimes maundu maya no tukimoyaga no ritu muno riria waigua kanitha ni rahariria horo ucio. It is good to say right of passage kanitha ndimihuaga iri biashara. In fact, all the contribution that we give, we make sure that it is spent fully to the last coin in that program. Kiritumi kiria kinene tukorwo tugika uguo niguo wa mbere ciana citu imenyane na mwathani. At that stage, we do that for evangelism. It is not about tikacha. We want these children to be for Christ at that stage. Na gutiri undu wa goro muno ta mwanake amenyete mwathani aigana uguo. Ona ndamenyalina na mwathani njigana uguo. Rigutiakire na maundu macio maraito no mwathani wanjigwirire tha. And it is a good thing when you do that. Airetu aitu no morokire training na manari airetu uria twirirwo airetu 50 na tugacokeria mwathani ngatho. Ni tukwenda kuya kamweka gaka as a church, as a parish, to thank PCMF ni wira munene mararutire mwega, and at the same time to thank Women's Guild, wabici ya Women's Guild ni mararutire programu njega muno being the first one ya airetu aitu ikundi cio cie ni narutire wira mwega na ni muratuheithirie boga points keto ma appreciate. Undu uria ungi ni turamenyithio horo kuma kwi JPRC uria tukoretwo tukianirirwo githomo kia kuingira to certified mediators or to certified mediation training. Igakorwo kuo kuma mweri 9 nginya mweri 13 wa December guku kanitha-ini na andu no marathi na mbere na kwiyandikithia turero marihini 28 na 2,000 cia graduation. Kwiyandikithia ni through JPRC office and through their patron Eldaris Dani. Kimya giki tuthiite mahoya maitu ma Wednesday ni maria twitaga exchange program for preachers na hujia makama district ino magathiire ngi na maretwa ma ahujia mahana to maya mujitikirie thome na ihenya. Riverside ukahujio ni Martin wa ina wa Ebeneza, Bethsaida, Abraham Kimani kuma Ebeneza, Bethlehem Reverend Seth Masharia kuma Shalom, El Shaddai Jamii Moajiro kuma Goshen, na kwa Goshen ukahujio ni Mr. Gadhuru kuma Bethsaida, Berea ukahujio ni Mr. Peterson kuma Bethsaida, Tumaini ukahujio ni Mrs. Mushiri ama Mama Robin kuma Bethsaida, Bethany kahujio ni Beth Kihara kuma Tumaini district, Lerina kuo ni Alice Wajiko kuma district ya Canaan,
na kuokana ni kahujio ni Nancy Muiruri kuma Riverside, Shalom Karo Mutegi kuma Bethlehem, Birishiba na kuonea Ndhuo kuma Ebeneza na kuone Monica Joguna kuma Birishiba, Betheli ni Evangelist Wito, na kuo Zion ni Lea Duati kuma Bethsaida. Bethsaida gona kandi kwa hujia makau muthenyo ucio ningi ona district ingi. Tukamenyithio horo wa nayo service ya mweri 11 Wednesday after this one igakorwo area joint service iria tukaga kanitha-ini district ithuothe kuma thaa 11 nirio tukaga guku once a month, na tukamenyithio service hiyo nirio ithuothe tukahinga mahoya ma district in readiness for Christmas. Nirio tukahinga ithuothe on that day. Hamwe noguo ni tugakorwo na Holy Communion giathi gia Christmas. It will be a Holy Communion service. Egwa dwari yothe mukagira giathi kana makorwo mari giathi kia irio cia Mwathani magetikira guka nirio tukagia na giathi kia ihinda riri ria Christmas. Tukaririkania ati cukuru itu wa Shakaina no rathi na mbere na gwikithia interviews all the way kuma playgroup ginya grade 9. Tukamenyithio no marathi na mbere na gwaka irathi ithatu kure iguru niguo cie host junior secondary and I want to believe on opportunities here junior secondary on acio irio kuo. Tukamenyithio in the first service ni tumana graduation ya teens na nikuri na ciana icio irakoretwo igithoma na ni magire na graduation first service. Tukamenyithia ciari ekorwo ina mwana teen na ni ekwenda igire kirathi kiu ya TE etikira kuonana na Christian education kana coordinator wa TE in the parish Elder Kuna niguo hene ritwa niguo mwana onake athi ajoin kirathi kiu kiambiriirie in the first service. Hamwe noguo tuli na aria marathomaga TE advanced diploma Emmanuel group ya guku Mukuyu na oni maka graduate mweri 6 na advanced diploma thia go graduation Presbyterian University. So we have some of us who are already graduating, who will be graduating that day. Let us appreciate them. Tulari no horo wa githomo catechism classes ile tuitaga crash program. Catechism classes ile tuitaga crash program. Nikoleto ogithina bere for the last week, 1 week. Na orocio no guthina bere ciana icio iambiririe kirathi na makarikia muthenya wa Friday na marutiro wira kana maingirio kuiyukio hamwe na aria marauga kirathi gia kubatithio mweri 7 Saturday guku kanitha-ini thaa 2:30 na no guto kwiritwo aciari othe aria mena ciana cia icio irari catechism classes ni magetikira guka. Ningi no turirikanirie ati it is also open for all the students aria mari communicants kana aria mari ya giathi irio cia Mwathani. It will be their service, igakorwo ri service yao ona metikire kurekererio niguo magoka service iyo iri yao ya Holy Communion service otakirutaga wira ucio wa kuiyukia ona kubatithia cio manarikirie kirathi. Shalom district oyo tukwaritie horo ayo ndituramenyithio Elder Alice Dani niwe ukoretwo kirugamirira Shalom district for now. Elder Florence no elder wa Shalom district nono ega gukira kanitha ati family ya Mr. Mukoma ni Elder Florence marathimitwo na kana tugacokeria Mwathani ngatho na ni undu uguo Elder Alice Dani ni akorwo agiteithania na Elder oro wa ku shepherding that district. Twina wira twanireirwo kuma gwi sako
vacancy from the SACCO, a vacancy. PCM Gukuru SACCO niranirira wira wa sales and marketing representative na wina minimum grade C in KCSE na diploma in sales and marketing. Maundu macio mangĩ nĩ mere haha. Akorwo wina interest kana nĩ wĩ mũndũ orocio nĩ wĩkĩtio group citũ cia kanitha na akorwo nduonete no ũke ũnyone nĩguo ngũheire tathi rĩrĩ wone maũndũ marĩa wagĩrĩire gwĩka ũkĩũria wĩra ũcio na kũũria kwa marũa ma kũũria wĩra matwarwo by mweri 5 December kũrĩa wabici ya SACCO. No tuthiĩte wega nĩguo rĩu no wega gũkĩũria kana twĩ hamwe tondũ oro ndikĩmenyerete. Twĩna ngatho kuma kwĩ ũguo tũmenyithirio ni during the presentation Monica Njuguna. You saw her here. Monica Njuguna is one of us. Monica Ndung'u. Monica Njuguna nĩ wa Birishiba. Monica Ndung'u nĩ wa district ya Ebenezer na otoria mũĩ na wĩra ũcio tũheirwo Ngai nĩ atwarĩte Monica Lydia na agacoka na agacoke no gima wa mwĩrĩ ũndũ ũcio eti wa kũgathĩrwo Mwathani. So that is a miracle that we are testifying. Na Monica analingirwo ciama nĩ Mwathani tondũ ndakĩrĩ nda wake. Ũndũ ũcio no twakĩona Mwathani aringĩtio ũndũ no tũcokagia ngatho na tũkagĩa na hinya ũtoguo twakĩrwo no nĩ Naomi Thandi atĩ wĩtĩkio nĩ ũtũmaga andũ magĩe na hinya. Na Monica nĩ atũtũmĩire kandi ĩrĩa ĩ harĩa mũrona ya gũcokia ngatho na agacokeria Mwathani ngatho o hamwe na kandi ĩngĩ haha. Akauga may God bless you abundantly na igua-inĩ mũcokeirio ngatho na family ĩyo ĩkaheana kĩheo gĩa ciringi 5,000 agacokeria Mwathani ngatho. Tũrĩ na family ĩngĩ ya kuma district ya Goshen, family ya Beatrice Wambui Kariuki kuma Goshen district. Ucio wetwo mutumia wakwa no nĩ ũngĩ nao nĩ macoketie kĩheo gĩa ciringi 3,000 magacokeria Mwathani ngatho na magacokia ngatho kũrĩ inyuĩ kanitha nĩ ũndũ wa ũrĩa mũramanyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa maratigĩtwo nĩ nyina wao ona kũheana indo cianyu kũhoya hamwe nao ona arĩa mamatwarire mathiko nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Rĩu nĩ tũkũingĩra ũhoro wa kũingĩria andũ wĩra na tũgĩka ũguo tũgũthiĩ na mũtaratara ũyũ. Kũingĩrania wĩra twambagĩrĩra kũingĩria deacons na deacons nĩ ngũthoma marĩtwa mao. Okorwo wĩ haha wĩ deacon na nĩ ũrokire seminar Friday, nĩrokire seminar mũthenya wa Friday, ndeta rĩtwa rĩaku ũgakĩtĩkĩra kumĩra mbere nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũcio. Arĩa matanoka seminar nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩngĩ, CACSession no ĩkũheana mwerekera na mũthenya ũrĩa ũngĩ ũkaharĩrio nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Deacons are 2024-2025 mahana to Reri District, Miri Kashege, Hereni Ng'ang'a, Tasisio Munene, Faith Njuguna. Akorwo ĩ haha nĩ ũrokĩte seminar ĩtĩkĩra gũka mbere. Birishiba District, Zakaria Karaja, Magdalene Gitau, Gladys Mugweru. El Shaddai, Elizabeth Kenyanjui, Jacqueline Mutiga, Grace Mweru. Riverside District, Veronica Maina, Anne Kenyanjui, Maureen Githiora, Grace Maina. Goshen District, Margaret Jerry, Pauline Mwangi, Stephen Kafiru. Shalom District, Annie Mwihaki, Eda Wajiro Dongo, Grace Wabui Joroge. Bethlehem District, Mary Njuguna, Naomi Kania, and Judy Mwangi.
Please, media people, help me to project the other names. Berea District, Jane wa Gatebo, Rogers Moneki, Jane wa Maitha. Ebenezer District, Martin wa Inaina, Luso wa Home, Evelyn Mushira, na Kale Bujeru. Bethsaida District, Daniel Kalemi Mafe, Nancy wa Boimbegwe, Pauline wa Boikihara. Canaan District, Stephen Mahia Nyomwaneki, Phyllis wa Boimo Gai, na Winnie Nyabura wa Gari. Bethel District, Boniface Mwaura, Florence Dongo, na Lady Araria. Zion District, Alice Wajiko, Monica Wabui, Helen, so Bethany District, Helen Inganga, Esther Moita, Florence Moigai, Samuel Degwa. Tumaini District, Lilian Kurumi, Margaret Kahio, na Eddie Dinganga. So mashio no maritwa acio neo deacons aria tuthurite mwaka-ini uyu. Turenda Herodas ma confirm that andu acio neo authentic district deacons aria twi nao mwaka uyu. Kio tukugite maikare na districts nigetha Erodaga confirm uguo niguo kuri. Tucoke tuurie kiuria kingi, if you are a first timer deacon ukari umo ari wa mbere ha. If you have never been a deacon there before. Good. Ngikoro nduri wanyua muma wa udikoni. Tuoke muhari ucio wa mbere. Guteithio gwitu kumaga hari ritwa ria Mwathani uria wombire iguru na thi. Titheru muru wa mundu ndokire gutungatirwo, no okire nigetha atungatanire, na ningi arute muoyo wake utuike wa gukura andu aingi. Reke ithuothe tunyitanire tuhoe. Ngai mwene hinya wothe, owe muheani wa indo ciothe njega, twakugatha muno tondu niwe wagiriire gwikirirwo na gukumio, ona ningi gutio. Ni undu hinya, unene, ona ugoci ciothe ni ciaku Ngai. Tuoka mbere yaku tukiumburaga mehia maitu maria tukwihitie na tukehia andu angi. Tukaguthaitha tuohere no tutherie tondu wa tha ciaku. Twakuhoya riu ukigomane na ithuĩ niguo uturute mitugo yaku ona njira ciaku iria twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa nacio. Ithe witũ mwega, utwĩtĩkĩre tukienda kwĩheana rĩu harĩ we. Ningĩ ũtũhotithie na wega waku tũgwathĩkagĩre maũndũ-inĩ mothe, na twĩheane ngoro na meciria ũtungati-inĩ waku. Ningĩ ũtũme twagũthaitha tukwendage makĩria na wĩheani witũ harĩ Mwathani na wĩra-inĩ wa kanitha wake wongerereke. Ningĩ tũgĩage na kĩo gĩa gũtambia ũthamaki waku gũkũ thĩ, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Arata itũ, andũ aya me haha mbere itũ nĩo arĩa mathurĩtwo nĩ inyuĩ na magetĩkĩrwo nĩ kĩama gĩa Succession matuĩke deacon a kanitha na parish ĩno ya Mũkũyũ. Aya marũgama mũhari ũyũ wa mbere nĩo mathurĩtwo rĩa mbere mongererwo harĩ arĩa matũire na wĩra ũcio, marathurĩirwo guo rĩngĩ, na othe nĩ metĩkĩrĩte gwĩtĩrwo wĩra ũcio o mehokete ũteithio wa Ngai witũ. Matanehĩta, rekei inyuothe mũrũgamĩte haha ndĩmũririkanie
ati atumwa mwathani witũ Jesu Kristo mambire guthura andu mugwanja na akumateithia hindi iria matangikaga na kuhangira maundu maingi makimathura marorage mawira ma kanitha o maria makonie indo cia guku thi nigetha nao atumwo ene meheane kuna wira-ini wa kuhoya ona kuheana uhoro wa Ngai na wandu acio nio metagwo deacons uguo ni ta kuga ndungata cia kanitha thutha-ini maingiha na wira wa Ngai waneneha atumia onao ni macokire guthurirwo wira ucio na ithue niguo no taguo twigerekanagia na atumwa a mwathani ni undu wa guthura andu aya mateithanagia na mutungatiri na athuri a kanitha mawira-ini maguo na makiria nigetha mahuthirwo ni murigo wa wira wa indo na mbia na miako na mawira mangi ta macio na tondu ni tuonete twina athuri a kanitha a succession ati inyue mwathuri ati andu aya mwathurire ni andu magiriire ni kwihokerwo mawira macio mega riu ni ngumehitithia ndimatue deacons cia kanitha thiini wa parish ino ya Mukuyu arata akwa itana mutua deacons ni bataire ni kumuria ciuria iria ndue ni kanitha uyu na inyue aria mutari mwatuo deacon na inyue muturite mwe deacons mwafam mihitwe yo na mucokie uhoro ucio mwina mangoro-ini cianyu mukiririkanaga mwi mbere ya Ngai na mbere ya kanitha wake ndimurie weri ni ukuga nama ati ni uri ikaraga ta mukristiano mwega na ni uri athikagira ciama cia kanitha wira-ini wothe uria uri hokagirwo nicio niguo we wonekage wi mwihokeku hari Ngai ona hari andu aria maguthurire ongorwo niguo uge niguo weri ni ukuga nama uri mbere ya Ngai ona mbere ya andu aria maguthurire ani acio maikarite thi ati ni uguturia wihokeku waku wira-ini wa mwathani ngoro niguo uge niguo kanitha turugame na waya maturie ndu matingĩiganĩrwo nĩ mute o mũhunjia koguo reke othe magĩe na kũrĩha thogora ũcio tondũ nĩ kwagĩrĩire nĩ thogora wa ũtungata nĩ tondũ ona marĩtwa mao metagwo ndungata cia kanitha nĩkĩo megũturia maru na ithuĩ tũrũgame nĩ tondũ ithuĩ marĩtungataga tũkĩmetĩria hinya wa Ngai wa kũhota kũruta wĩra ũcio ona inyuĩ tũkĩmũhoera ona inyuĩ mwĩtĩrie hinya wa kũruta wĩra ũcio Ngai ithe witũ mũigua tha we wathurire kanitha waku ũtuĩke wa kũgocithagia rĩtwa rĩaku itheru twakũgatha nĩ tondũ nĩ watwĩtire tũtuĩke a kũhonokio nĩ Jesu Kristo na tũtonye ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa theru ya andũ a kanitha ũcio waku ningĩ tondũ nĩ ũtwĩtaga tũrutithanie wĩra hamwe nawe ũgĩtũgayagĩra o mũndũ wĩra wake tũkwenda gũkũrehera andũ aya metĩkĩrĩte gwĩtĩrwo wĩra wa kũmenyerera indo cia kanitha thĩinĩ wa parish ĩno na rĩu tondũ nĩ tũkũmatua deacons cia kanitha igũrũ rĩa rĩtwa rĩa mwathani Jesu Kristo arĩ we wiki mũnene na mũtwe wa kanitha tũgũkũhoya ũmateithia makĩruta wĩra ũcio metĩire twagũthaitha atĩ ũmatugage mũno na ũtugi waku
nigetha makahota kuhingia wira ucio matekunogerera o na makihokekaga. Twaguthaitha maheage ugi muiganu na umongagirire kio kia wira waku na umaiyuragie wendani ngoro-ini ciao. Tuma marutage wira wao magwataine na Kristo magikuhoyaga uteithio wa Roho Mutheru mategutigithiria. Na hindi iria mariramataga indo cia kanitha na iheo iria andu aku marirutagira mwathani wao, umateithagia kurora indo icio cionagwo na maitho iria imenyithia njega cia wendani na witikio wa ngoro iria itonagwo na maitho. Ningi twaguthaitha ati andu aria angi maturaga wira-ini uyu acio mehita na maumiriria na mekira mihitwa yao hinya tondu ni memieruhia. Riu mwathani umongerere kio na wendani makiruta wira waku nigetha kanitha waku umakenagire. Twahoya uguo maundu-ini macio mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Tuikare turugamite na waya marugamio nao. Angikorwo mundu kwenda guteithiririo ateithiririo. Mwathani arogocwo. Riu ni ndoimbura iguru ria mwathani Jesu Kristo uria wi muthamaki na mutwe wa kanitha ati inyue ni mwatuo deacons cia kanitha, na ningi ni ndamutonyia inyue aya murathurirwo eru na aria marathurirwo ringi wira-ini ucio matuike a kurutaga wira ucio wa udikon thiini wa parish ino ya Mukuyu. Na ni ndahoya Ngai amuteithagie mukiruta mawira maria muriheagwo. Kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe, Ithe na Murio na Roho Mutheru kirogia na inyue na kiroikaraga na inyue riu na hindi ciothe. Ithuothe tuge amen. Kanitha no tuikare thi. Ni turathomire muthenya wa Friday, no ni ngwenda kumuririkania na insist muno that as we said on Friday that ofici ici ciothe icio ciatuma urugame hau itikoragwo ci ofici citu, ni ofici iheanitwo ni kanitha uyu. Koguo rutira Ngai wira hindi yo wiho. Bwana Yesu asifiwe. Rutire Ngai wira na kwinyihia na urehe value. Ni kuri andu mathuragwo makaga kuongerera value haria mathurirwo. Kindly we are embarking on you at the district citu ni igushine with the brains that is here, na to the brains ugi wa ngoro na wa roho wa Ngai uria Ngai ekumunegereria. Use it to the glory and honor of God. Praise the Lord. Na inyue kindly deacons mathuragwo nigetha magaikarania na ithuĩ kuu. Aya nĩo mahũngaga irũa rĩa maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Kindly ndũkanagĩkire na ũndũ ũkuhĩrĩirio nĩ deacon, tondũ nĩ tũragĩa na scenario nyingĩ gũkagĩaga ũndũ kũrĩ members. Mũthuri wa kanitha ndoĩ, no deacon twathikĩrĩria nĩ amenyete tene, no information iyo ndĩatũkinyĩire. Kanitha ũgagĩthĩna nĩ tondũ rĩu gũkanjia gũthĩnwo kanitha ndũronekera harĩ mũmemba ũcio, no tũtiraga kuoneka, tũraga kuoneka tondũ tũtiũĩ, na intelligence iyo nĩwe wĩnayo. Kindly mũtikareke kanitha wonje moko-inĩ manyu. Mwathani arogocwo. Serve the Lord with diligence, serve the Lord in your generation, na rekei kanitha wa parish ĩno ũgĩe na riri kugerera kũrĩ inyuĩ. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Wapigieni makofi. Onongoro nĩ tũroragia kana mũndũ nĩ congratulate-agwo nĩ gũthuurĩrwo wĩra wa Ngai. Nĩ tũroranagia ciũria icio.
koria kana mundu ni congratulateagwo ni undu wa guthurirwo wira wa kwiheana wira atoritie mundu ni congratulateagwo wira atoritie erutĩire ni turicokia kiuria kiu ihinda ringi. Ngai amurathime ikarani thi. no tuguthii na mbere na wira ucio riu ni kahinda ka parish ka leaders a ikundi atongoria a ikundi aria tuthurirwo no toguo tweka agikorwo ni rokire seminar nete ritwa riaku getikira guka haha mbere twambirire na PCMF Chairman Anthony Githukamura, Secretary Martin Mugambi, Vice Chairman Peter Mwangi, Vice Chairman Peter Mugai, Vice Secretary Stephen Mukoma, so Secretary Martin Mugambi, Vice Secretary Stephen Mukoma, Treasurer Amos Kiarie, Vice Treasurer Stephen Mahianyo. To the Women's Guild, Chairperson Chairlady Naomi Dade, Vice Chair Anne Karemi, Secretary Miri Kashege, Vice Secretary Mada Duta, Treasurer Agnes Kirufi. Youth Fellowship, Chairperson Catherine Wabui, Vice Chair John Mwangi, Secretary Ryan Mugambi, Vice Secretary Lynn Sharon. Eto Sharon. Nivo Youth. Aya. Lynn Sharon. Treasurer Edgar Kariuki. JPRC Chairperson Mary Jenga. Vice Chair Rachel Mudoni. Secretary Mudoni Duo. Vice Secretary Evelyn Wairimo. Treasurer Charles Gadogo. Boys and Girls Brigade Chairperson Rahab Mugambi. Vice Chair Bernard Maina Njuguna, Secretary Rudhu Jerry, Vice Secretary Brighton Kinudia, Treasurer Aliziwa Jiko, Boys Captain Jimris Kidula, Girls Captain Kellen Wanja, Church School Chairman Solomon Muigai, Vice Chair Anthony Kirove, Secretary Annie Jerry, Vice Secretary Esther Wajeri, Treasurer Christine Habela, Organizing Secretary Rosemary Waweru. Praise in Worship, Chairman Rogers Moneki, Vice Chairman Luce Kiarie, Vice Secretary Esther Kamande, Secretary Esther Kamande, Vice Secretary Anthony Muturi Dongo, Treasurer Mase Kamau. Christian Education, Margaret Mushiri Chair, Vice Chair Juliet Mungai, Secretary Jacqueline Mutiga, Vice Secretary Joyce Kagoda, Treasurer Luce Kenodia. Health Board, Chairperson Joachim Getao, Vice Chairperson Agnes Kamunya, Secretary Lilian Kurumi, Vice Secretary Faith Modoni, Treasurer Shifra Joki. I think that's all for the EVC team. Oh yes, EVC. Sorry, before EVC choir, Chairperson Anne Kenyajui, Catherine Geta, Rachel Kamau, Nancy Jage, Vice Secretary, Treasurer Tabitha Wahio. EVC Chair Monica Juguna, Vice Chair Eliudi Dungo, Vice Secretary Roda Mungai, Vice Secretary Winnie Waidira, Treasurer Jacinta Waidira. Then agikoro ni uthuritwo uri representative thiini wa district wa ikundi citwa
thoma haha, including PSC and the ushering. Please, okay, na nĩ ũrokire semina mũthenya wa ira, ũrũgame thutha wa andũ aya. All group representatives acio nĩo tũreta parish committees na parish councils where appropriate. Na nĩ ũrokire semina, please. Tuanze na PSMF, wale wote wana represent their districts, guilds, hivyo hivyo. Mũrũgame thutha o mũndũ thutha wa gĩkundi kĩa kiu. Na kwaga kuingira kuu corridor-inĩ. Na kwaga kuiganira no twĩvange nginya kũrĩa. Tondũ space no ĩkorwo nini. Then as we do that, ni kuri na the CBM officials, chairperson Darikuo, secretary Darikuo, treasurer Hana Wambui Mwangi, okahaha mbere. Ni turi na session officials, tutire na session clerk, na tutire na chairperson finance, no ni turi na pairing elder, na ni turi na treasurer James Wadimi na John Mwangi Ndegwa ukani haha. Eko CBM treasurer okahaha mbere ni tondu aya metagwo administrators. Ikundi ciothe cia kanitha in the Presbyterian setup cietagwo ministry arms of the church. They are the ministry, ni momoko, ni ikundi ni cio moko ma utungata hari kanitha wa Presbyterian. Now being the ministry arms, nĩ tũgũkĩmũhoya ona tũtarĩ tũraingĩra rita njĩ-inĩ ya kũmũtonyia wĩra-inĩ ũyũ, ona tũtamwĩhitithĩtie, kindly be careful. Guoko kũu gwĩtagwo we, koguo tũteithagĩrĩria gũtungata Ngai tũkĩenda gũkinyĩra ladies, tũkĩenda gũkinyĩra youth brigade, koguo othe ikundi icio ciothe, because they are our ministry arms. Umenyerere guoko kũu gũtikoje, tondũ kuoja kanitha nĩ ũkuoja na nĩ tũrĩonekaga ta tũtarĩ complete. So as we induct you, nĩ wega to take notice of that. Ariũ na arĩ a ithe witũ, tũcemanĩtie mbere ya Mwathani nĩguo twĩhĩtithie andũ aya mathurĩtwo wĩra-inĩ wa ikundi itiganĩte, nao nĩ tũkwenda kumbũra nĩ metĩkĩrĩte na gĩkeno wĩra ũrĩa mahetwo nĩ succession thĩinĩ wa parish ĩno ya Mũkũyũ. Rĩu rekei tũigue arata aya makiumbũra ũrĩa metĩkĩtie ũhoro-inĩ wa ũrũmĩrĩri wao harĩ Kristo na mwĩto wao wa kũruta wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Nĩ ngũmũria ciũria ici ituĩtwo nĩ kanitha. Werĩ, nĩ wĩtĩkĩtie Jesu Kristo atĩ nĩwe mũhonokia ona mwathi waku? In any case, ũrorio wĩ mũhonoku. Number 2, nĩ ũgwĩtĩkia na ũkehoka atĩ nĩ wĩtĩtwo nĩ Mwathani na ũkauga na nĩ ũkuga nama atĩ nĩ Roho Mũtheru ũgwĩkĩrĩte wendi wa kũruta wĩra ũcio ũkũheo, na nĩ ũkuga nama atĩ nĩ ũrĩhoyaga na kĩo na ningĩ ũhingagie ũtungati waku na njĩra o ĩrĩa
ĩiguaine na mũhoere na ningĩ mwathanĩre wa kanitha ũyũ wa Presbyterian, na ningĩ ũgeragie kwagĩria maũndũ maguo o ta ũrĩa hinya waku ũigana, nĩguo ũkuga. Nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa ndungata ici cia Ngai na tũkĩciige moko-inĩ make, rĩu meyamũrĩra mawĩra marĩa Ngai amahete. Kwĩna space ya gũturia maru? Eni. Awaya magĩturia maru, rũgamani kanitha. Nĩgũkoragwo na nĩguo twĩamũre mĩoyo itũ ona iheo citũ tũtungate thĩinĩ wa ũthamaki waku. Tũteithie nĩguo tũhote gũtaranĩrio na arĩa othe magũtungatagĩra ngwatanĩro-inĩ ya mũrũguo, na wĩtĩkĩre tũtũũre tũgũtungatagĩra nĩguo tũgũtungatagĩra na maũndũ marĩa mega, o tũtanyĩte gũtuĩka arĩa magwetagwo manaruta wĩra mwega mbere yaku. Nĩ tũgũkwĩra na tũkaumbũra na tũnua twitũ na ngoro citũ atĩ thĩinĩ witũ gũtirĩ hinya kana ũũgĩ wa gwĩka ũndũ ona ũmwe wa marĩa ũtũhete, no nĩ tũkwenda kuuga mwĩhoko witũ ũrĩ o thĩinĩ waku, o we kĩhumo kĩa hinya ona kĩhumo kĩa ũũgĩ. We wiki nowe wĩna hinya wa kũheana irathimo na mawega ma gwĩka maũndũ marĩa mangĩkũgocithia. Nĩkĩo rĩu twagũthaitha ũhe ndungata ici ciaku wĩtĩkio, ũhe ndungata ici ciaku wĩheani, ũhe ndungata ici ciaku ũũgĩ, ona ũhe ndungata ici ciaku wendo, na ningĩ ũmatongie ngoro na maũndũ makonainie na ũtungati mwega. Ningĩ ũhotithie arĩa othe marutaga tũgondu twa Kristo, na ningĩ ũteithie arĩa matongoragia ciana na andũ ethĩ, nĩgetha mataũrĩre wega njiarwa iria igoka ũhoro ũrĩa mwega wa Jesu Kristo. Amũra na wendo waku wĩheani wa mĩoyo yao harĩ ũtungati ũcio, no mamũkĩre hamwe na ithuothe ũtwamũre na wega waku, nĩguo wĩra ũrĩa tũrĩrutaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku wĩtĩkĩrĩke nĩwe, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rũgamani nayo kanitha ikare thĩ. Arĩa mategũkĩhota gũkĩrũgama marĩ oiki makĩteithĩrĩrio nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩire. Nĩngwenda kũmũririkania inyuĩ mũrũgamĩte atĩ ũrĩa mwene inyuĩ ti inyuĩ ene. Nĩ ũndũ inyuĩ nĩ kũgũrwo mwagũrirwo mũgĩkĩrutĩrwo kĩndũ kĩgoro. Tondũ ũcio rĩ, maũndũ-inĩ ma mĩĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai namo. Menyai gũkaga kũhũthĩra kĩheo kĩrĩa o mũndũ wanyu ahetwo. Hoyagai Ngai na kĩo. Thomagai ũhoro wake na mũrutage wĩra wake na kĩo gĩothe. Mũndũ ona ũmwe wanyu angĩaga ũũgĩ, nĩ ahoe Ngai ũrĩa ũheanaga na ũtana, na ningĩ ahoe na wĩtĩkio atarĩ na nganja. Na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũrĩ mũtwe wa kanitha wothe, kanitha ũyũ nĩ wamwamũkĩra mũrute wĩra ũcio amwĩtĩire, na kanitha ũyũ ũkahoya atĩ wĩra ũrĩa mũkũruta wĩtĩkĩrĩkage nĩ Ngai na ũrathimagwo nĩwe. Na igũrũ rĩa kanitha nĩ ndoiga atĩ mũrĩ aruti wĩra wa kanitha, o harĩa mũndũ athurĩirwo
na ndamuneana harĩ Ngai na irathimo ciake, na ndamwĩtĩkĩria mwambĩrĩrie kũruta wĩra ũrĩa mwĩhokeirwo rĩu. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe, Mũriũ ona Roho Mũtheru, kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikarage na inyuĩ inyuothe rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Nĩ twathurwo na nĩ twaingĩra wĩra-inĩ. Ngwenda kũmwĩra ũguo ndĩmwĩrire tũtanaingĩra mĩhĩtwa-inĩ. You are the first leaders of this parish. Rekei to make parish itũ a hub of excellence. Praise the name of the Lord. As you sit in your groups, tigai gwĩtĩkagĩra gĩkundi-inĩ gĩaku gwĩka maũndũ marĩngĩrehe gĩconoko kũrĩ parish ona kana kũrĩ gĩkundi kĩu. Andũ arĩa mwatiga maikarĩte thĩ, ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ metereire kuonererio njĩra, na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki. Nayo njĩra yothe ĩngĩgatemwo yonekane nĩ njagĩrĩru, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩrĩndĩ kũgerera njĩra ĩyo. Bwana Yesu asifiwe. So I implore on you, rekei tũteithanie wĩra na kũrehe an excellent way of doing the ministry within this parish. Praise the name of the Lord. Reke gũtigagĩe gĩkundi kĩrĩ pushagwo to the corner atĩ nĩ gĩkomire. Let us rekei tũtuĩke active. You are the ministry arms. Guoko kũngĩkĩonja ona gũtikĩoyekaga igũrũ. Koguo gĩkundi gĩaku reke gĩikare arrive to the ministry within your group. Praise the name of the Lord. Na inyuĩ kĩrĩndĩ kindly mũratigirwo mũikarĩte thĩ, ti atĩ mũtirĩ na ũndũ mũngĩ offer to this church. In any case, you may be even better than us. Tũteithĩrĩriei nĩgetha tũmũtungate ũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani aheo goci. We are all one in this ministry. Nĩ ũrĩa gũtarĩ na wabici ingĩtũiganĩra ithuothe, tũngĩthurwo ithuothe. Because Presbyterian believes in the priesthood of all believers. Koguo ithuothe tũrĩ wĩra-inĩ, nĩ kanya aya mahetwo mĩaka yao nĩ gũthira, we nawe ũgĩthurwo. Ndũgangĩkĩreke gĩkundi kĩrĩa wĩ wakĩo gĩthiĩ ũru wĩho ona wĩna ũguũrio ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gwĩkwo. God bless you and God be with you, and congratulations for that work. Apigieni makofi. Ikundi cio twatonyia atongoria cio wĩra, nĩ ngwenda kuga from the CAC session atĩ TE patroni wayo ni Elder Paul Kiuna. Now going forward, hallelujah. Kogo TE, the patron and who is coordinating is Elder Paul Kiuna. Na no ewe na sako. Kogo sako people, you have an elder as your patron. Shakaina School in Nairobi.